Kaingĩ ndũgũ ya borithi na arĩa marangagira ikoragwo ĩngagatu ũũ atĩ mationanaga ritho kwa ritho. No ngumo ya OCS wa ceceni ya borithi ya Laare ĩthingithĩtie igembe ya rũgongo kaunti-inĩ ya Meru handũ hothe ya tamba na kũrĩa arĩa yakinyĩra ĩkahutia ngoro ciao na njĩra ya mwanya. OCS Sambu thutha wa kunyirwo atĩ harĩ kairĩtu ka mĩaka 7 kuma itũra rĩa Antwavue o mwena ũcio wa Laare karĩkĩtie kũruithio kĩahinya nĩ cũwe agĩtũma maabitha a borithi arĩa makoire na magĩgatwara thibitarĩ nake cũcũ wao akĩnyitwo na akĩhingũrĩrwo thitango. Nilisikitika kabisa kuona mtoto kama huyo ametulumiwa, hakuwa kupenda kwake na vile amefanywa haikufurahisha mimi pia na pia kibanda ya kisheria. Ilikuwa ni makosa kubwa sana na ndivyo tulichukua hatua, tukachukua ambayo ni kaida yake ambayo ni shosho wake, tulimshika tulimpeleka kotini. Tha cia mũciari cikĩmũnyita na igũrũ rĩa kĩrauni gĩake araharũkia iratũ cia mũciari mũreri kũrĩ kairĩtu kau kũrĩa aratuire itua rĩa gũkarĩhĩra bithi, gũkagũrĩra uniformu na gũkarĩhĩra maũndũ mangĩ mangĩbatarania cukuru-inĩ, no to rita rĩrĩ tu ĩndĩ nĩ nginyagia rĩrĩa gakarĩkia cukuru. So hiyo kitu iliniuma na ndio nikaamua kuchukua hatua kumake sure kwamba hiyo mtoto amerudi shule na atasoma na tutakuwa tukifuatilia. Make sure amesoma vizuri. Kama kutakuwa na problem nyingine yote nitakuwa nikifuatilia kutoka kwa shule, kwa headmaster, make sure kwamba mtoto anaendelea mzuri. Mũtugo wa airĩtu kũruithio na kũhikithio kĩahinya maugĩte nĩ wĩyenjerete kaunti-inĩ ya Meru na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutanĩria mũigua na mahira, makiuga gũtirĩ ihiga rĩtekũguũrio na mĩri yothe ĩkũrwo. Kesi za watoto hakika zimeanza kuwa mingi. Sana sana wakati shule zilipofungwa na corona ikakuja, watoto wengi wametoka mashule na wameanza kujiingiza kwa, they have been subjected to harmful cultural rights. Na sio huyu peke yake na wengine wengi ambao wametulumiwa kimapenzi, kutahiri kabla kama yeye mwenyewe hajakubali, pia na mambo ya mimba ya mapema na kuolewa mapema pia tunapigana pia. OCS Sambu nĩ atumĩte ndũmĩrĩri kũrĩ aikari akimera o ti thũ cia arĩa mararangira no nĩ aciari na marĩ na ngoro ya ũmũndũ. Pia tunataka tuwe na urafiki na wananchi, pia wananchi wajue kwamba polisi pia ni binadamu, polisi pia tuko na watoto, tuko na wasasi, tuko na manduku na mpaka tuko na ile roho ya binadamu na mpaka tushughulikie kama wao wengine ni watoto wetu. Rĩu kairĩtu kau nĩ gacokete cukuru na gakambĩrĩria mũtũrĩre werũ rungu rwa iburi rĩa OCS Sambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.